kwina thamaki iria njega muno kuguo ndo ya market sale mathi iria-ini megucoka na thamaki njega muno haha na sharks shark business is very expensive ne reto maguta agatohothekaga ginya thiini wa cosmetic industry na ru shark ici tondu ni nyingi haha ri kuri andu nyama yayo ni njega muno na nyama yayo ni very salty and very nice we kuri andu maririha athungu niguo moke mathie makikaga fishing kugu biashara ku nene na ni nyingi again indo kurikana ngikwira line iyo riria meri ciguthie ni nguhi no marika kindu gitagwo piracy manyite meri migwate kugu biashara iria i within that area the coastline is very busy. It's very very busy so adwaya nimekwenda gukama korone omena ki biashara icio na ogotio yenye biashara no mareti igoti kuma kwe biashara ici no do instability ria ikuo thini wa national government instability ria ikuo ri makauga ni tukumugitira na nyuge kini kyo kigena kiria murito heaga andu akuri hana tiru ya thirikari murirehaga mukari hakashi wathi wakora mbeca ya Somali ni guru ndiri ya printo ni uri cenjanirie moko ni kahuthu muno no what happens now is nayo dollar nira tuika accepted na nioramio na niorona kaige ni dollar you know marahura thuguri ciao na madola na dollars ogo ni besa yao ira matirivegi cieko na huirubaru we maiki hau biraru ina muthire nayo ndigukiona besa nyingi muno madola riu bara hau bara no ndiragwo ndiri mwago handi kugira mwago na Leo ndo maisoka mamenye bara ti ucuru na bara ugikana igua ati bara ni aumira ndukanende gukorwo we hakuhi na nikyo drama kamuno ngiona gunism tugithigiriria bara to ni guthigia reke ngwire turaikia gikuo ndahi mafururi maria Mike mamomoretwo ni gunism ni ruhiri tago kwa barbecue kuria Haiti the guns it is good Somali is a good example Somali diajiria ate no doge tena mishiga no it is gunism gunisi yoyo nasu ikahurana gunisi yoyo ikasida siadbare agatengerio akora kuma Mogadishu kilomita 4 agathie agekora ginya Liboy gunism ikabiria uguo umuthe mwahotwo na njuguma rucu mwoka na inyu mwoka na mabanga runao aria mwoka na mabanga igathiki ambataga ikescalator. Do you know the meaning of Al-Shabaab? The Al-Shabaab neretwa ri maanishaga youth the youth no youth ino turatida guko tuke mithoga maitho Al-Shabaab means the youth kugo kayuthi kau gakioya gakiajia ugunism ucio ni marenda ko liberate na wana ni marenda ko liberate kaugunism kauga kiajiriria magituika organized rukaigwa aya ino ni mena ginya ranking igithetigo giki ni gikundi kiaya madrakura ogithi Mogadishu wabe first of all urore ginyo ria makete parliament yao uria mavagite city yao town it is yani wanora ukona haha he mundu ari na kioneki kinene muno na korwo Somali ne toirie thayo Kenya tutigire twakinyira Somali in fact tutigiuma haha guthie Dubai kugura indo tugithia Somali no atiriri mai no atiriri haya how is Mogadishu today to mudhiyo Mogadishu ko hana tata it's a ragtag ne guo de boku ili kuone guo kai dutie di ukunia the bisa so it's a ragtag ni unaona bullet riddled ukona kugane de burage ni ridha unaona gitagari gikuruki na giko gitebukagu
Iyo nio Somali. Andu aria mari aikaria kuona biashara ni matiganirie biashara ciao. Matiatiganirie right now ni kuracokereria ni undu wa andu megwitwo Turkey. Waturuki nao ni macokete kuo muno, makamba makamakira thibitari njega muno. Magathi do interest ya the tax neriku. The Turkish government ni igirite ku na rate nene muno. Kana ni textile no marare heru East Africa. I'm not understanding niki marenda Somali. Na ni urakora ni maragusania muno na Qatar. Heke ndugwisia riu ni undu wa thamaki iria ngumuheaga uhoro wacio iria probably ni mathiete maka find out kuriona minerals hihi kundu kou tondu bururi ucio nduri wa explore wega ne no gathi ugakora riu aria marathie nja aigi ao macoka ni within how kilometer 4 kilometer 4 within that area na hakuhe na Mogadishu airport ni marageria muno gwaka albeit ni irangu gathi ugakora mukawa toikarite muthenya fulani ni raguthirwo no ni marageria muno but the same thing ya bara the same thing ya gutigirira ati ciana iria ciaciaro cio aria ni oru ithwe ni ithwega you know clan ile tigana na generational hatred. Now that generational hatred mundu araciarwo akerwa atiri nona iria ne nugu itigana cio iria na gutire kidu mekanite ona hanini it exists ona matura ine maitu. Yes. Ona hanini there are families that hate each other and the most unfortunate thing no igwa ciana cio the ciaciarwo ire hawo Kenya isirie haha niguo moke mathomere guku maka benefit githomo gia guku na kina maundu maria mangi makiriki uguo ukaigwa ni matwarwo Canada, Australia kuria kungi maticoka gwaka kwao tondu wa hatred area you know na noho ha turera nginya atongoria itu guku Kenya reke tutikonie ciana citu oru uyu uririkane taru for example ciana citu citioi uria kwahanikire hedi ya 2007-2008. That is right. Ciana citu nyingi isi generation ino citioi Jomo Kenyatta no. It is true. Maisa na rathekerire muno tukiaria how about history ya Kenya. Dama, do you know the first president of Kenya was called Mzee Jomo Kenyatta? Now people used to call him President Mzee. Ona kwali kone teki fakia kali. Hapo dadi yule mzee ni mgani? Yajira ni TikToker. But tasoka kudugu wetu Rwanda. Rwanda ginya umuthi uyu ciana icio ni citwire cioi genocide ne kugate. Ona kana karasi ya umuthi yego tondu kwina museum ciongo mahinde ile maciameto mahinde guo ki na bisa ici cia genocide nugu muno wagakorwo yedo twatiriri tutikana soke haria no go back ithwe guku ri kwina bisa nyingi muno twahuri andu marengetwo moko angi marengetwo mitwe agimena migue ni ndika na head twathire na mundu etagwo Captain Mugane may he rest in peace. Hedio flyaga helicopter cia Kenya Pipeline in 2007 na Romedia tutina helicopter hedio koguo tugitumwo ku tugitumwo handu na hetagwo Toto vetro ke ho haria totari igati ka vetro kanini gato ukigira to your left wabatete ri to your left henyo banyige muno me ciakitwo na bao me tukiria to shops twakitwo na bao to iguru ri tukiona twari nie na kanderia ngoko ya gohoro wayo yari muithiramu no twaina kadeta go Nyaga Karori niwe wari cameraman na mundu gwitwo I think Chris Dairo uri akiajia guikuruka ihenya muno ni ukuigwa
chope yo nira ikuruka ihenya muno ta na cameraman no arahura mbica ujigwe ndigwa Njenga kiuga ati oh my god, oh my Jesus, ni jikarite thutha kurora ni mutumia ni mwe ko tondu hoite kiremba ena mwana mugongo ena ongi guoko matengeretio ni andu ta mugwanjogu no by the time onoria captain ucio igire ndege ni kuigwa ni a bump akiuma, he was armed agitengera towards go save ke mutumia oria no by the time twakinyaga hau imodu icio ni ciaguthite kana gakaga mutumia katengeraga na mutumia kakindo miaka 5 hau gwetandatu na magaikia mwakine uri uracina nyumba icio. So I'm telling you, indo isi andu maga kwaria andu makariganirwo ni haria tumite. We have to keep reminding people where we've come from. We have to keep reminding people wanoyo andu menaguo wa gunism right now. Wanocio wahota ukanaikia bururi uyu thiini wa irima iriku muno tutakahota gukeruta andu 53 magurarite Siaya. Andu thiini wao ni thigari mugwanja andu eri magakua na in fact ni nyoni riu death toll ni kindu andu 5 tondu hari ukorirwo taroikaine handu arakwirire akorwa ngaratheca ngirwa aragwa hau umwe wao ni muthigari na hari muthigari urakuitwo ni ariri ni ababu uratengeretio ni thiini wa 53 seriously wounded mugwanja ni thigari tajiratirire mundu uria wagirwo no gukugitira ri ena gundukire niwe ati seriously wounded we mwene ndahota kwigitira ati mangitwo na mavanga ni hau twanjia angikorwo hena mundu uraheanire mbeca cia gutwika ati inyue mumire mutiketikirie aya maingire tajira mundu ucio atwikite mutongoria ringi what kind of a person is that? But atire Mike fast forward ni turenda turikie rugano ruru rwa kurega undu gwitwo Kismayu tukere uginya guku Kenya. Fast forward bara ya kundu gwitwo Kismayu ni akinya muthia. Kismayu has been captured. Yes. Yatigirwo utongoria wao. Yatigirwo utongoria wa mundu gwitwo Alpha Mike etagwo Alpha Mike uyo Madobe. Niwe watigirwo riu utongoria ucio. Na onatigirwo utongoria ucio tikuga jeshi ni auma pio. Jeshi deumire pio yatigirwo negitigwo na bases. Na jeshi tu ni acokire kihurwo muno. Ni gwathire me mundu umwe etagwo Major Omondi or something. Niwe watigirwo base iria yari hakuhe riu base iria yatigitwo inene ri a Jeff Nyaga mauma tondu maumaga magathie makahuruka magacoka training na inyuĩ mukanyitirira mwena uria niguo na inyuĩ riria mukumari na omoke so riria a company yaumire ni koigirire another company dirikana yari company iriku na ni mahurirwo handu hetagwo El-Ade ni mahurirwo bara yari nene muno na makiuragwo na gukigia migwete ni kwanyitirwo jeshi cigano na to date nyona makiaria appeal woi to rescue turio guku kiria turio guku Sumarino dikiwe game plan ya thirikari ya ku rescue andu acio no El-Ade ni kwahurirwo muno gutwikaga uria wari ucitarure ithu twari na officer twari na CO yeah from CO twari na OC ni officer commanding company CO ali Jeff Nyaga OC ali muthuri wetagwo Major Kalia Kamur mundu gwitwo Jeff Nyaga uria wa muteithagia etagwo Pascal Lieutenant Colonel Pascal niguo nituka riu he mundu gwitwo Kalia ni officer commanding company company ino yothe anda
ucio OC officer commanding company kumanagia na hau ene ari na the wake ari na andu iganona ari na mundu ta Major Olena Wankas, a very nice Maasai man, ari na Ronaldo agi woko the ena platoon commanders, you know, every platoon ena platoon commanders ko thini wao aya mathie kuria LAD helmwe wao wakomire wira ni arerwo ndirarikana ngimwira ni mweragwo ni turoka ni eritwo ni guguku no akioera tari mzaha makorirwo metoro makiuragwo ingi muno magikua na age makikuo. It was a very bad thing. It was a very, very, very bad thing. Daisire, how is the situation? Ya Kenya na Somalia. Abi jeshi ya Kenya bado no era ma support. No era by ma withdraw ile othe. No. Jeshi erioko it's holding fort, and especially after kauduka ugeke kire ladele. Jeshi is still holding fort. Todum degetekeria we adwaya moke as close to our borders oria moke te hedewe kugo jeshi ryokuo ni gwithu twikare thi haha twario uririkane he mundu ikarite handaki true aturangeire atugitire niguo uikare na mwana waku muikare mukiona TV mukomete giteini niguo mundu ikare athikireirie radio akenete hi akinyuaga cai handu uririkane he mundu we githaka nigetha tutikae kuhurwo mundu we Boni Forest he mundu we Doble he mundu we ku thiini mutitu handu atoikaritie ni withue tuhote guikara na thayo twina uri utoikarite na ithuĩ aya tutirenda kuona na ithuĩ aya nituravanga ikavara gaitu guku withi borders jeshi ni irangeire imagine no riu na ithuĩ aria turarangira baraturangira guku ni wacio turahura na guku igwe casualties ni wacio igwe twibangire na mabanga na kina nigetha turwe o thayo uria andu mararara kuria githaka niguo na ithuĩ turagukua ni gukua njuguna gutiri gukua kwa rithathi na gukua kwa ati gwa gutemengwo wakua ni uhoro waku no wathira aria maragiriria tutigo gikuragwo ni andu oru ithuĩ na ithuĩ guku tukacwa tugetua ndoru tukambia guthondeka andu aitu riu tuguns tuhurane wenyewe nigetha riu ithuĩ tuhurane na gutiri bara njuru teyo ndui mundu wanja wamuona ni ukumumenya na mundu uyu ndimuonaga guku no riu gunism ri brother yaku uria mukuru ri mwena uria kabrother wantamu na ke brother munini etu tamu nicio nguni iratonga na ithuĩ acio twacemania mwacemania that is what is mundu ikia mugue ugathio kahura kazini yake mwena uria ungi una kikihiga ligoka likahura brother yake mwena uyu ungi ungi nake ruhio temane agatema sister yake gutu ona no ginagia and we have to fight this story ya gunism with everything we have. Atere Mike fast forward umuthi for the last like over 20 years ugato practice media na it is a very good journey that you have had actually do you kana modern media people leu aria tokete thutha mutherire do kana tukakona kirira kia muhirigo uyu tungiheana weli we mwene ri hena mundu ungi uranjirire atirire ha thimu-ini Mike riu nginya hau tukinyite Kabete 001 ndinajua kunyitania ati aroiga ndoiga atiriri what exactly is this person speaking about atiriri your future going forward wivagite atia it is true waigwa Kabete 001 nima ni ndaruga magite giake ya obunge gia Kabete is it weta thikiriria hau ati atiriri ni uhoro ama na ni kiria kiratuma ona ndugame ni hindu wa kindu gigwitwo change tondu no igwa Kabete ituria ngwerire ciana irakua ni njohi ino iretwo gathuri ngui
turathie mathiko every day guthikana mwana wi uragire taru he mutungatiri wa gwitu mwe mutoirega gukirirwo muno athiete guthika mwanake atarobete tekirete guo cia kiuthikavu akararia muno tondu mwana ucio kwa ni njohi andu matina kena ona hanini so ugacoka ugathii ugakora aria arika riake moka kumuthika ona matingikia steri iciko igiri gia gatatu mukumuthikaniria na mukui ni kurio hopelessness ni ingira matura ni ingirite matura-ini he mutumia turauta wira nake witagwo wa Ndekei ukoragwo na maundu metagwo makwariria kana gukorwo akihurana na njohi na the first thing tureka ni demand suppression twabe tweherie demand no tuhurane na edia njohi no tuhurane na irabu no tuitage njohi every day but as long as there is demand njohi ono ikuoneka it is so the first tactic is demand suppression reke twabe tucokereria andu aitu na by the iranyue kanyuo nginya ni athikavu iranyuo nginya ni atungatiri na atumia kwaja atungatiri manyuete makanyotoka gwitu Kavete atumia ciana airetu so that's the first thing so warora njohi iria iroraga andu kou nobody is saying anything hatiri mundu urenda gukira onekane uria tugusave ciana ici hopelessness kuri mbeu njithi twina mbeu njithi ithiete thukuru igathoma wega biu tondu as much as thukuru citu ihana thukuru citu Ngai atiugire tha tondu no nginya nacio tucicenjie but ugakora ciana ni ciathoma aciari ni merutira macitwara Westlands Primary kuria kungi Faraslin mwana ni athoma ni arikia ni athie high ni arikia ni athie university ni arikia acoka oka aikara hau muciari arahingura rucini agakora murio ni woyo ndari gwa guthie mwari ni woyo ndari gwa guthie ona mungihe mundu varavara no muhe matawa no muhe mai as long as arokira rucini agakora hena mwana wake omwiroreire na maitho ndangire ikinyenda so jarugama gucaria gumo gumo yo no na screen area no go thiini wa kona icio inya gumo ya dina yo hau nene na nene that is right that is actually right it is true nene na nene ndirathi gucaria ngumo inyue ndamuroro ni muwe wega ithithi cianyu uria ndaciona muri ari hange wega ni muthuri wetwo Dr. SK tikoru ndabecuraga ndimubecuri ndabecuraga tuhigireire no tusabirie muthuri ucio yende turarera ciana wega you get gutiri handu urithi gutengerania na sha tondu ina kaundu gaku kanini kamuvango gekitritwo guku same as me same as everybody else who's working at Raw Media kugu ti usarania twathi gusarania na besa but we have to bring change and I can tell you something athuri nigaigwa uru muno muthenya umwe ciana ikiurania ndekire atia gucenjia muturire wa mbeu njithi itu gucenjia muturire wa andu agwitu Kavete no ngiye tucokie githomo no igwa githomo gitu gia Kavete ni ithu tukuria mutinoge ni ithu tukuritie mutinoge na kurigio menya ana kurigia muni abatara gwikira effort nigetho origie kurigia no nginya uthome kiuria no tigirire ndunakira hanjeri ayo so education itu no ngiye tumicokie haria yari kundu guku nikuo kurutete muite Kavete no niwe rutete Nguyai niwe rutete Sir Charles Njonjo niwe rutete ona Michael Jego wi ha itiguo no gwa kahinda gaka ni turaremwo kuruta kindu kiega kuo so no nginagia ndirarugama ati tuthie tukabicane na ng'ania ndarugama tuthie tucenjie muturire na muikarire wa andu a Kavete borogame ugo Mike
Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thirikari iratabania ngahiha nĩguo ĩkahota gũthoga gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene nĩ Gachagua roiga. Ateti a mwaho wa Linda Mwananchi kwĩhĩta gũthiĩ na mbere na mĩcemanio yao ona thengia ya ngahiha iria maratũngio. Tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka ciĩgiĩ wongerereku wa nda cia tene gatagatĩ-inĩ ga tũirĩtu tũnini. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo tũkũmaigua Inooro hwainĩ mothe thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire, mũtũtegia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio tatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyithia. Kana matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Mahinda ma gũcoka thukuru marĩ pressure nyingĩ kuma kũrĩ mũciari, mwana, mũrutani ona supplier wa indo cia thukuru. No rĩu back to school nĩ hũthĩtio nĩ Equity. Nĩkĩo tũrauga back to school bila pressure for free. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Saluti na dakika inya itigarĩte mbere ya thaa ĩmwe hwainĩ. Thĩinĩ wa dakika ici inya atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mike. Ũhoro wĩgiĩ kabete nĩ ũhoro mũnene na nĩ ũhoro mwega. And nĩ tũrathiĩ na mbere na gũchallenge andũ, especially andũ arĩa tũyaine nao arata itũ, tũkamera atĩrĩrĩ wĩna ũhoti wa gũteithia andũ a certain place, it is only needful wĩke ta ũguo. No gĩthiaga kũrũgama rĩ, at some point thabarĩ-inĩ ya ũtangathire nĩ harĩ na hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na gwatuĩkire very jittery, nĩ tondũ nĩ hahĩtũka mũgambo wa atĩrĩrĩ ũgĩkinyĩrwo atĩ nĩ ũgũtũria kaũndũ kau ũratũria rĩ, ngoro citũ no ikaigue ikĩinamio mũno nĩ ciũria cia mũhĩrĩga ũcio. Nĩ mũgũtũma ngoro citũ cigũmĩrwo nĩ wĩiru. Kaundu kau gacokire guthia ati what had happened really? You see thina witu ni atiriri, what we saw on social media was just that part. What had happened? Reke ngwire twagite na show njega muno ya mbeũ njithi, tugeta mbeũ njithi tugoka tu mearie no kaundu
show igithi guthira no igwa show ya mathaa meri ndirakwira yathukirio ni mundu umwe na kaundu ka ndagika itanyiheire 3 ori twarikia ni turikirie ni turikirie ginya kwaria already ni maugite bye ni kurikia turarikia mundu wa muico uria wari auga kwahirire uria mariganitie nake ni mwanake wa kumana guku Nyeri akigutha microphone agutha microphone akiaria muno riu hindi yo ri director ni akwira atiriri no let's stop it there rugira mwanake ucio atiri we no ginagia turikie tondu mathaa maitu ni mathirire na weri wanji tukurehire haha warie ciaku mathaa meri na utwire uri ugwika tware mwanake ucio ndakurugama na kucinga tukurehire warie mathaa meri utuhende to ciaku nduri uratuhende to ciaku ona rimwe no kwaria na rure gwiciria ni mwanake wendete Gachagua na ngoro yake yothe na ni mwanake gwiciria urakiga kwiga ni kwiga thiini wa horo wa siasa muruna wakwa oihura akimuratiri na we riu haria wakinya ri maundu macio wajia gwikari ni megutuiria ngoro na magutuiria ngoro o ati no turemwo ni gukana gwita muthenya ungi thiini wa giikaro takiriko to ni gituthinirie ni tuthinirie na kurikia turarikia na riu mwanake microphone kihorio riu kuma kuria riu mwena uria ungi wa gallery then just easy something easy nani ngimwona ati listen muthuri ugwitwo Gachagua ni murata wako personal friend muthenya uria ngenda kumwita ngamwitwo hau ikarite okay mathaa meri wika twarie na you don't have to speak for him do toginagia tukurehete we mbeu njithi twakuhe kanya uke wiarie we na mbeu njithi uria mukwenda ki gucenjia bururi dearly beloved ni twakiumire kividi hau mwanake ucio ni acokire akihurira later the same day akijira muthuri ucio murataguo ri gutiri handu akaingira nywe cai na idathi bururi uyu gumwanika ati auga ni muthuire kuigua ni muiraga ngoro muigua ndeto cia Gachagua and I can tell you that was not the thing that was not the context that was not the thing so kwa kahinda ka mieri iganona ni turagikarire even now ni uguthi ugakora na mundu pi utoi context ya story uria